Welcome back mwirori wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu no nitafarira ya thuguri ya nyumba na migunda ni njitagwo Rafael wa Krito aka Kamau wa hana ndiraigwa genete muno gacanjamuka ni tondu andu metagwo Mawega Company Limited. Ririkana Mawega Company Limited maugaga they are turning tenants into landlords. Na kio itumite muthenya wa umuthi moka na mageria gututara fata munene wa kugia na broti Nairobi. Tuteuga ni uru kugia na broti kundu kungi kana itigwo no ugia na broti kundu kungi no muthenya wa umuthi ngwendaga turongorerie ri na tutarwo fatori ya munene ogigituma mundu uge ni kundu kuria ndenda broti no ni refuti kundu kungi ndirenda nakio gatuma ngwita we mwiroreri tugie kariko na ndagita Mawega Company Limited nigetha moke na matutare gitumi kinene gia kugia na broti Nairobi kingikorwo gikiriki bwana Njenga andu atigirira na atwira ati value ya mugunda giuka ta ugure kiana Nairobi ya 50/100 kwire ria meka 3 ni giukorwo kiongereria thogora muno unlike kia kiregi korwo ngurite gia 50/100 kuria Murang'a. Bwana Rafael hado hau ni kwendaga gutariria theria ndete na theririe kwi mwiroreri tariu mwiroreri uri ukoretwo Nairobi nionete proti kiguru Kayole nionete proti kiguru 44 nionete proti kiguru matura maya ma Nairobi andu acio magurire kindu miaka 10 mithiru ngimoria mbeca iria magurire makwire macoke makwire today mbeca iria kindu kiu kiraima ni ukuna bari rera kura nene muno njoke njire mwiroreri undu umwe riri handu heragwo ni hakura ri ni andu makorwo makiongerere na nyumba ikongerereka njurie tu mwiroreri athie kambi ya kwao athia mirore one ringi kuma riri athomage munini nginya miaka iri nayo no kone nyumba iyo imwe yongererekete na today matura maya mothe ma Nairobi Kamuru 044 ungihetukira handu guo ucoke onine mieri 3 utari woka ho ni ugukora nyumba ta ithatu cia mbirire riri handu hariro harakura ri ni demand ya andu ria mareka atia maroka riu Nairobi andu matura mokaga o muthenya mabathi migithi ndege ni kuri handu ki kuri handu Nairobi no ri gwitu Murang'a ri gutiri andu ageni mekaga atia mokaga na riri andu aya ageni marikia guka ri ni marenda mabataro ma wa guikara wa guika atia uguo we Nairobi value ya Nairobi ni haicaka muno ni undu wa andu gukorwo magiuka o muthenya magetha mauikaro magetha wikaro Nairobi bwana Ndonga bwana Njenga ni agweta muno uhoro uria mundu hotaga kuongerera ikanya mukaro wena ko gakongerereka riu no tuhe taru tondu ni njui ukinerugana mundu ta bwana Maimba na nyune mukoretwo mwena experience ya miaka 10 tonio miaka turagikungwira kimera giki na Mawega Company Limited na rega nyambe njire mwirori ugikuragia kiuria ati Mawega Company Limited makoretwo kwa ihinda ria miaka 10 na hindi tureka anniversary ya miaka 10 nikio gitumite merutire muno makiria gukana gutigirira ati ni magutara na ni motata gukorwo muhete andu wikaro 15,000 ni misi ti andu 15,000 ni misi kia cia 15,000 andu acio matukite settled ni andu metagwo Mawega Company Limited na riu riri bwana Ndonga niguo hii no tuhe muhiano wata hindi yo miaka ta 10 riu mwanjagia turari horo wa 207 ni tutirari horo wa 10 turari horo wa 207 ni gitira 207 ni ira tugia tiriri utuhe muhano wa 207 ura mwaguraga ploti I mean uria mwendagia ploti no ria umuthi ploti iria mwendagia hindi yo ri cirakinyia umuthi no ngwire we mwiroreri witu wa Gikuyu TV hindi ria watuika no wendi kuonjurithia na kindu gitagwo broti o hamwe na mugunda ni ukoragwo uthiete ikinya rimwe ri mbere kundu kuraihu muno tondu otoguo Rafael aranjuria hindi yo 207 ura twendagia ithui hindi yo broti ire twendagia ni twendagia broti ciringi 70,000 kundu gugwitwo kundu ta mwihoko no muthu yo kundu ku twendagia ciringi 70,000 nicio 70 ungitua kwendia no wendirie kuma 2.5 nginya 3 million he broti ngitwendagia kuri uguo Juja handu haria hetagwo ha mau na broti icio twendagieria andu itu customer citu ciringi 40 na ni twamaheaga mwaka umwe kuriha umuthi uyu ungiuga ni ukugura hau uguo ha mau ngwiciria ni kuma 1.5 kioguo hindi ria wagura broti imwe
no kagura broti ingi ya keri ni ukoragwo teithikite muno tondu riu mundu ndia wagurire kundu ta kuguo Juja tukimwenderia ciringi 40 no muthi ni miaka 10 akorwo ringi ene na ciana ringi na irenda guthie ringi Parallel University ni kuhota guthomithia tondu angiendia kia ki 1.5 gwiciria ni kuhota gutwarithia ciana miaka 2 kana ona ndagakiendia 1.5 endie milioni imwe endie milioni imwe ekwendia ngiri 40 tu iria kigurite nacio na akorwo ena ngiri 960 githĩ tiguo na mundu ucio akorwo miaka 10 ngiri 40 tingikuhe mbeca ta icio tingikuhe mbeca ta icio kiguo no nyende kwira mundu hindi iria we wina tubeca twaku geria wonjorithie na kindu gitagwo tiri na ugathie kwi kambuni uketa kundu ta guku kwa Mawega Company andu aria marakubacirira magakuhe mwaka mugima kuriha matari mbeca maragutetwo ni tuwe andu ingi makoragwo mari andu awinjua kari ti andu ingi makoragwo mandikitwo mawira na nikio ithuĩ tutetagia mundu mbeca o mweri o mweri bana Ndonga ona aria ndike maikaraga na pay slip tari andu ajua kari tondu kora pay slip ini ina maruta maingi ugakora ona mundu ajua kari mbere yaku koguo ni wega muno either wina pay slip kana wajua kari ukewonjorithie kwa Mawega Company Limited na wonjorithia ona ngikorwo handu hau ndugwaka o ithuĩ Mawega Company hindi ria we ukuigua ni ukwenda kwendia broti yaku no tugukwendithĩria na ni ukuona faida. Thank you very much bwana Njenga. Mawega Company Limited ni nyuma tutaro muthi horo wa ukorofata munene wa ukodi na plot Nairobi na ni murathi na njira njega kuringana nani na mwiroreri ndetikie tondu yake ona agicokia responses ciake akauga tafarira ni fiu tatwire atiriri riu inywe Mawega muratwira horo wa plot cia Nairobi ri mwina cio Nairobi inywe plot ithu tuna nyingi muno Nairobi tondu ni ukigwa tukiuga turning tenants into landlords obviously na nigethe kinyeri na nigetha tukinyanirie muoroto wa Mawega twina plot nyingi muno Nairobi na plot iria twina cio ri cie Kamuru thini wa Nairobi County na ni eneo ya bunge ya Kasarani na plot icio ni ngoretwo ngimwira kuma haria kia kiri guka nginya Nairobi Capital City ni ciringi 40 ni ciringi 40 ngaingira matatu kuma 400 guka uguo mana ma 50 guka nginya 950 twina plot iriko twina plot icio na plot icio ni ngoretwo ngimwira woka wona woguka office citu ciothe ni mugukirwo na wakagure kuriri ukurehwo buri warikia kurehwo buri uke urure wonio cia ciothe kirio kuorota oguo ri twambagiria na minimum ya 150 minimum ya 150 waruta ciringi 150 mwiroreri ni tugukuhe rutha rwa kuiriga kia kiu ni tugukuhe rutha rwa gwaka kioro kuu ni tugukuhe rutha rwa kurima na kuhanda kindu ta muti nigetha riri bwana Rafael na mwiroreri ukiriha mbeca iria igũtigara ũgĩcirĩha rĩ ũgakĩmenya kĩrĩa wĩkĩte atĩa ũkamenyaga kĩrĩa ũrarĩhĩra wĩkĩte atĩa ũguo no ndĩmwĩre niĩ no njĩre mwĩroreri oke ehe time yake tu oke na nĩgetha kwĩragwo atĩrĩrĩ mũthuri angĩthĩnja mbũri rĩ ithe ndakĩigaga kanyamũ kangĩ ka mũndũ ũngĩũka ona okorwo Nairobi nĩ yagayanirwo mwĩroreri rĩ he kanyamũ twĩigĩire he kanyamũ kĩigĩirwo nĩ Mawega Company ũkawone na nĩgetha onawe rĩ onawe ũgĩtuĩke ta arwatia na ngurubu iria ingĩ na tondu twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ bwana Njenga we twĩna mwĩroreri atĩ thoguo gukaguo nawe inyuothe muri arume na koguo atikĩrĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩrĩ ũruka nĩ agĩire broti Nairobi aikorwo baba nĩ agĩire broti niĩ nĩ nitarĩ mũndũ ũmwe atĩ ndũrie ngari yakwa kĩrabu-inĩ kuma Friday nginya kĩrĩa na ndirũmĩrĩre makinya ma baba nagu aikorwo arũme arĩa angĩ nĩ maragĩa na mĩgũnda Kamuru rĩ niĩ ndĩta ũnjage we wĩta wage gũkorwo wĩna mũgũnda hiyo ndikari bwana Ndonga rĩu hihi mĩgũnda ĩno yanyu tondũ twaingĩra mĩgũnda-inĩ yanyu ya Kamuru magĩtwĩra mwĩna broti Nairobi na tũkwaragia mũno tũrageria mũno kũrongoreria bata ũrĩa ũngĩtũma niĩ ngĩe na broti Nairobi nĩ ũrĩkũ na nĩ watũteithia mũno watwĩra atĩ wagĩa broti Nairobi itingĩgerekanio cia kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ kũu kũngĩ tũratanya gũgakũra
no gukune gukurite riu hi migunda no yanyu ni ya size k na yumaga mbeca cigana migunda no itu ri tukoragwo twina size ciothe to ne tugaga plot iria nini tumitini ya 40 by 80 na nigetha mundu utari na hinya wa kugura ringi plot ya 50 by 100 akagura no ya 40 by 80 uguo ni ta kuga atiriri hindi ndakutiniria plot ya 50 by 100 thogora wayo ringi ni ukaga ringi kuma 1 million nginya 1.2 no hindi ndagutiniria plot ringi ya kuma ringi ya 40 by 80 thogora wayo ni ukaga tari nuthu ya mbeca cia area ngi uria kumaga tugakwenderia 600 na twina plot cia kuma ciringi 400 guthii uguo nginya million 1.5 plot ici ciothe ri ungituika ni ukugura na urihe na mieri ina ni tukuheaga discount ya ciringi 50,000 na kwambiriria no ciringi 50,000 na tukuhe rutha rwa kwambiriria ku develop hatari gukutinda tugigwitia mbeca o mweri na guthii kuona tutirihagia mundu kindu ungicerera office citu thiini wa gukuguo Nairobi ona thiini wa nja wa Nairobi gutire kindu tukurihagia na no guririkanie mundu ugwitwo Mr. Rafael thiini wa miaka eno 10 Mawega company niwe koretwo igicinda ngerenwa cia gukorwo ikendia gukuguo Nairobi na kendia na thogora mwega na ifaciriirie andu itekumatwara ihenya kioguo ni turakenerera ndeto iyo ni undu wa gukorwo ni ithu tukoretwo tugicinda ngerenwa ciothe cia mwaka o mwaka. Thank you. Bwana Njenga netwero twina plot ciro makuma 400 cikamba toguo nginya 950 nginya kwina nginya cia milioni gatagati-ini kau atiriri Bwana Njenga hihi murihire wa plot ici ndaruta 50 ri nguriha atia Bwana Rafael na mwiroreri ithui ni tuwi uria tuciarirwo bururi uyu na mionere ya andu ya mbia ni tomiui oguo he kindu twikaga ni tugaga atiriri mweri uyu no ukorwo na mbeca mweri ungi ukorwo wina mbeca ithui warikia kuriha ciringi 50,000 Bwana Rafael na mwiroreri nduri thimu ingi ukaigua kuma kuri nginya mwaka mieri 12 atia ithire to ni turamenya atiriri mweri uyu no ukorwo wina mbeca uyu wikite atia oguo we to ni we kometi na 50,000 ithui tukuhea time ya mwaka mugima we wibange warikia kwibanga uri hio kahora hatari stress oguo we warikia gwikometi na 50,000 mwiroreri we niwe ukwibanga mieri ino 12 uri kuriha kia giki. Okay, ina guhoro wa riri Bwana Ndonga title deeds na nugukoretwo na thina muno wa title kana kionania kia atene nie mwene mugunda uriku ucio kionania kiria hi ingiota atia kumenya uhoro wa title cianyu kana ngagia title ri. Okay. Thengio muno nitugaga mwiroreri witu tugakwira atiriri hindi ria uragura plot ndugakorwo wina ihenya kindu kia mbere nitwiraga mundu abothie wone ni haurenderio warikia kuona ucoke urie mundu uri urakwenderia atiriri wi Mawega company ri wi ha title ya plot ino wanyonia nigetha tukunengere uthie wike search warikia gwika search niyo musema kweli na niwe hotaga kuga atire mundu uyu ni wa Mawega company riu kuma hau ugagiuka riu tugakiaririria uria tukurihana nawe no gakinjira uria ukuriha ni no nyende kuga mugunda utari na title ucio ti mugunda na tugaga mugunda ni title uguo niguo twitwe Mawega company limited. Good. Koguo ni kuga atiri Bwana Njenga ati title ya ciaci turagura kwa Mawega company limited ni title deeds title deeds warikia kugura urikanie na Mawega no title yaku gwika atia ukunengerwo. Aya Bwana Njenga title ni ngunengerwo ino yuma ika na ni umire icengereria ciothe yumire ho ngane yo title andu aria angi othe marikia kuriha kana ngunengerwo title yakwa ni ndarikia kuriha itegweterera acio angi we ndugutinda ugieterera andu acio angi tondu ria twika mugunda andu marikia gwi comment hau no kwanjia twanjagia process cia title oguo we ndugweterera mundu we warikia kuriha Mawega no gucenjania na title uthio karuta wira waku wenda gukomba tubesa handu ningi no gikomeire title yaku no gukuigua wona iguaga wega toro ni konekaga mwiroreri na ni tondu horo ucio mureri wa Ikuyu TV ni wega muno gucera kwa Mawega company limited. Mawega company limited makoragwo haria Kasarani niho head office ya weri kungethanira na gwa borithi namba cio cia thimu ni 0791 290830 kana 0791 289958 twabe tuhumuke ni tugucokereria.